Ũngĩmuona agĩtitika wheelbarrow ĩno, wahota gwĩciria kĩmundio wa Mwangi nĩ ũndũ ũmwe na mũruti wĩra ũngĩ o wothe mwako-inĩ ũyũ. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ kĩmundio ndakoragwo na ũhoti wa kuona, ũmwe wa mahĩngĩca marĩa matũmire gĩthomo gĩake gĩtinũkĩre kĩrathi-inĩ kĩa 7. Nisomeli primary kutoka class 2 mpaka class 7. Punde niliachia juu ya macho. No thengia wa ũguo, kĩmundio acagũrĩte gũthomera kothi ya gwaka nyũmba cukuruini wa kothi cia moko wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Ndio sana nafanya, ndio nipate yani kama pesa kama ya kulipa nyumba hivyo. Yani kama matumizi yani yenye nataka kutumia saa kama hiyo, sasa ndio nafanya nisome hiyo course. Arĩa marutithanagia wĩra na kĩmundio nĩ mamũgathĩrĩirie makiuga nĩ mwĩrutĩri wĩra-inĩ wake na atĩ ũnyitanĩri wake nĩ wa gĩkĩro kĩnene. Amũtia kĩndũ nĩ akũrehe kũnyitĩra cuma na kĩ tukania mũthanga nĩ agũkũhe. Arũgamĩrĩri a cukuru ũyũ maugĩte monire nĩ wega mamũhe mweke wa gũthoma kothi ĩrĩa ecagũrĩire thutha wa kuonania wendi mũnene wa kothi ĩyo ya miako. Mwanake ũcio nĩ akoragwo ena thĩna wa maitho na nĩ mwanake wĩ mwĩrutĩri wĩra na wendete kũruta wĩra. Na ithuĩ twarorire ũrĩa arĩ mwathĩki na ũrĩa arĩ na kĩyo kĩingĩ. Nĩ twetĩkanĩirie na arutani. Mwanake ũcio nĩ ithuĩ tũkũmũrũgamĩrĩra maũndũ-inĩ make mothe. Mwĩhoko wa kĩmundio nĩ atĩ arĩkia kothi yake nĩ akona wĩra wa kũmũteithia kũgacĩra mũtũrĩre-inĩ handũ ha kũrora igũrũ ũteithio kuma kũrĩ andũ angĩ. Yani yangu yenye nakuwa sana ni kuweka tiling. Ninaweza hata jenga ukuta niweke tiling ama kuchonga mawe. Kũrĩ andũ a wendi mwega. Mwanake ũcio tondũ ekũrĩkia cukuru mwaka ũyũ, ndĩmwe no akorwo arĩkĩtie cukuru na age mũndũ ũramwelewa ũrĩa ahana kana mũndũ ũramenya thĩna wake na atuĩke wa kũrĩra, tondũ ithuĩ rĩu nĩ tũgakorwo tũrĩkĩtie wĩra witũ wa kũmũiga cukuru. Maina wa Wairigi, Inooro TV.